Uhoro wa arutwo gucina macukuru uria ukoretwo ugithie na mbere mena itiganite guku bururi-ini ni ukinyite ikiro cia kumakania. Gukiri uguo anyiti mwaro ruhonge-ini rwa githomo kaunti-ini ya Nandi ni moritie Minister wa githomo Dr. Fred Matiang'i gutigirira arutwo mari na mitugo miega hariria mari macukuru-ini. Discipline must be restored in all schools, including headmasters na wale ambao teaching staff. Na ningetaka kusema ya mwisho, dialogue must come between the teachers and parents. Also, Ministry of Education also to see the minister waangalia kwamba if there is a problem, there must be dialogue. Miario ino ni nyititwo baru ni murutani umwe kuma University ya Kisii uria ugete hari na thina munene macukuru-ini uria ufatie gwetherwo kihonia. Nidhamu ni kitu ya maana sana. Ni jambo la maana na ni lazima kila mmoja wetu aweze kushughulikia jambo hilo, kuona ya kwamba watoto wetu wameweza kukaa kwa njia inayofaa wanapokuwa shuleni, hasa wale ambao wako kwa mashule ya boarding schools. Kugena kuo mubunge wa Kajiado Central Elijah Memusi ni endekithĩtie aciari magĩe na ihinda rĩa kwaranĩria na ciana ciao na gutigĩrĩra marĩ na mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire. Onake mubunge wa Kigumo Jamũrĩki Kamau ni amenereirie ciĩko iria ikoretwo kuo cia arutwo gucina macukuru, akiuga aciari mane na itemi inene rĩa gutigĩrĩra ciana ciao irĩ na mĩtugo mĩega. Tumire ati solution ona handu hakorwo hena thĩna ti gucina ndomu kana gucina cukuru, ti wega gwĩka mĩtugo ĩyo tondũ mĩtugo ĩkagwo nĩ akora. Koguo nĩ ngũria arutwo itũ na aciari itũ makorwo makĩmenya rĩrĩa ciana ci thukuru. Uhoro wa discipline nimwe ni umaga kuma kuri aciari ugathi gwi ciana, ona aciari no nginya makonagia ciana ciao mitugo mĩũru gwĩka hĩndĩ ĩrĩa thukuru ti mĩega. Kamĩtĩ ya mwanya iria yũmbĩtwo guthuthuria ciĩko cia arutwo gucina macukuru ni yambĩrĩirie wĩra wayo ĩkĩhoka gwetha kĩhonia gĩa gũtũra gĩa thĩna ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.